Muthenya wa gatano tariki 8 mweri wa 6 mucii-ini wa Quebec Canada. Na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta arahuthira mweke uyu gutabania miario na atongoria a mabururi mangi gitaru-ini kia Afrika na thii yothe. Ari thiku imwe mbere ya kigomano kia mabururi mugwanja manene thiini wa thii nikio G7 kwambiriria. Nice to see you. Wa mbere kunanira njung'wa na President Kenyatta ari President Macky Sall wa Senegal. Kuria miario gatagati ka area yarigicĩirie njĩra cia kũgacĩrithia ũrũmwe gatagati ka mabũrũri maya merĩ na andũ ao. We were delighted to get together first as we prepare for tomorrow's meeting, and I think we were just trying to share how we can have a common position on Africa with regards to the blue economy, how we can consolidate our own position so that the African position is one and not divided. And what we are saying is that we want to ensure that despite all the other issues that are surrounding this particular meeting, we want to make sure that the African agenda stays on top. Maumirira ma mucemanio President Kenyatta eranira kuhingura ubaruthi wa Kenya mucii-ini munene wa Senegal Dakar. Ihinda-ini ria mieri na yukite. I look forward sometime in the near future at his invitation to visit Senegal and to officially launch also that new embassy, because what we are saying is that Africa needs to trade more, to do business more with each other, and to be able to facilitate our businessmen and women to move across the continent so that we can actualize the CFTA that we all signed in Kigali. Well, how are you doing? President wa Rwanda Paul Kagame ni ungiunaniire njung'wa na Kenyatta iria makirongoreria kugacĩrithia ũgitĩri, wonjoria ũndũ ũmwe na mogarũrũku maria maumanaga na gũcenjia kwa rĩera. Ungiunaniire njung'wa na President Kenyatta ni Prime Minister wa Jamaica Andrew Holness kuria maririirie unyitaniri gatagati ka mabũrũri maya honge-inĩ cia mathako, wonjoria ũndũ ũmwe na thabarĩ cia ndege. Ũmũthĩ nĩguo President erĩgĩrĩirwo kwarĩria kĩgomano gĩkĩ kĩa G7. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩrĩgĩrĩrwo kũrongoreria maria ũndũ ũmwe na arĩa marigicĩirie maria macio. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka mbere ya kĩgomano kĩa maria kĩrĩa gĩgatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. For the first time, a country has offered to host the first global blue economy conference outside the UN framework, and this is a demonstration of leadership. And so it is part of this leading that is being sought for in terms of the G7 summit, because there are 7 countries that have invited a few other countries to speak to global challenges that are affecting the entire world. Thutha wa kĩgomano gĩkĩ, President nĩ erĩgĩrĩirwo gũcemania na atongoria angĩ, arĩ hamwe na President wa France Emmanuel Macron, Angela Merkela wa Germany ũndũ ũmwe na Prime Minister wa Jamaica Shinzo Abe. Kuria President agũkorwo akĩrongoreria ũnyiti mbaru harĩ gũkinyanĩria itugĩ 4 ciake cia ũthii wa na mbere. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyam.